igatuika ati no icungirire ebara na ndugamano ni uhoro wake hakuona ati riu tutigetie miaka iri nigetha tuingire githurano-ini ni kuri na atongoria matuite ati riu wira wao ni korora na kwaria ciugo cia kuurithania a Kenya na ni uhoro utaramenyeka riu twerekeire ku ni tondu mundu kuria utari wa gathayu ndangimenya value ya thayu ni nginya riria ngituika thayu wake ni weherio niguo ngimenya ati aria mamucogagira oni moi na njira cia kwihonokia we norimu wake niwe watahirwo agituika rweingiriria maundu matari njira matari na kiguni na agatuika wa kuria thina mundu tari wa gathayu ndoi bata wa thayu. Na tukiaria uguo turirikane he gacira twagerete mwaka wa 2007 2008 oginyera twageire na thirikari ya muciarithanio na kuma hau nituonete mabũrũri ta Sudan North na South tukona Shumari na kuria kungi ati kwirikanaga bara ndiri mwago bara ndiri mundu iteithagia bara icokagia andu na thutha na njira nene muno kuri andu 1000 makuire kuri andu angi 600 monire uru. Uguo President William Ruto ena wigiriki munene wa kwaria andu aria munyitaga mbaru. Former Deputy President Rigathi wa Gachagua ena wigiriki munene wa kwira andu akemenyitie orona ithu twina wigiriki munene kana ni aini kana ni amemerekia kana ni mundu o wothe gutiri mundu wina rutha rwa gukorwo agicogera uria ungi. Twina rutha rwa gukorwo tukihunjia thayo twendane tuikaranie wega ni tondu uguo niguo kwagirire twagera gacira kau tugerete twayaguge kora handu hatari hega hena matha kana hena kindu gigwitwo kwaga gwa thayo no bururi uyu ni witu gutiri kundu tuguthie guku no tugukorwo riu ginya tene na tene oginyerera tugakorwo tukiuma thina uguo ri mundu wothe roka guthoga muingi ni wega tumukomithie na njira nene muno. Nethina Shara etukitie ndagika 15 Ithoro shesheni hakuhe nawe.